Ora tukaragia horo igi magoti maya proposed kana maya korwo makiendekithio nigetha makorwo makihutia murimi okorwo ni murimi ikorobia agitwara thoko akamenya ati thiini wa ciringi iria okora kiona ikorobia cigana ona hena mbia cigana ona cia thirikari okorwo ni iria otoguo mundu wa makadamia kila kitu tuthi kuri tubia na wakiri kana wakiri toje na edi thengiå må no wahianyo nä ndaigua kiugo å rä a bå rå ri å hana ta rä u ä yo kweheria ciana private school nä indikä te mwa atä nä å ndå wa economy å rä a ĩkinyä tie andå nä kå geria marageria kwa adjust na to cukuru andå mareheria private school to må ndå arageria harä a angä save ciringi yake å ngä rora ona andå nä marapuru ngari okorwo tene må roka må rä okorwo tå tumä te ikoje kä ambu tå kaiga rä u å mbå thä tå rithia tå rä ana na ngari ä mwe tondå å guo nä guo economy ä twarä te andå å rä a economy ĩngĩ må tindä ka nä guo andå mathiaga makä-adjustaga no nä wega tondå ndä må twarä hana ikonya gå carä ria thirikari ä no itå ya UDA nä wega maå ndå mangä tå gä kaga ta rä u kå rä a gwitå kauntä nä twä kaga kä ndå gä tagwo public participation ä gå thiä kå ria andå atä rä rä å tå ramå twara nä guo må ngä enda niä hau noho ndä ona hena thä na må gä ka maå ndå må gakorwo wananchi nä må rakä ma otåire nä må rä thikagä rä ria tigå ndä rakuiga gä kama twä kuo nä guo thirikari ä gå thikä rä ria andå na må gakorwo nä må reka ta rä u okorwo nä magoti maya magä å ka magakorwo raia ä already ta rä u kå rä a gwitå tå gä ka ona finance bill tå tingä ongerera kä ndå tå tathiä te kwä må ingä na ä kä wona gå tikoragwo na thä na no rä u harä a tå kinyä te å rakora hena å ndå mwerå woka no wananchi kä rä a marakä geria gwä ka nä kå geria kwa adjust na må tå rä re å hana no ndä kä mere matigakue ngoro nake nä ndä ronda ngai he kä å ndå ngai mwena witå biå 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 å ngä ora å kiura Januari na kä nguma rä a gå ingä rire rä u rona maå ndå marathi magä rä te okorwo nä ta må tu na maå ndå marä a mangä ngai mwena witå na maå ndå mangä ritå ha må no nä no ndä merire tå cå thä rä rie må tharaba reke gå cokia ha kä ndå gä two public participation nä harä a Mukenya ũrĩa wathurire mũtongoria ũrathi gũtwara ndereti ta ĩno ĩgiĩ kũrehe igoti abatiĩ gũkorwo agĩũka kũũrio kĩũria orio igoti rĩrĩ ũrona rĩhana atĩa nĩ rĩagĩrĩru atiko ya mbere ya gatiba nĩyo yarehire ũhoro ũcio ĩkaiga maũndũ marĩa mothe mamwathanire okorwo nĩ ũndũ ũracenjia tondũ igoti nĩ rĩacenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ tondũ nĩ ndĩrĩrutaga mbeca icio ngamba ngakũria 3% irĩ nĩ ũigua ikaine iria ngamwĩra 2% nĩ njega tũgetĩkanĩria nawe ngĩũtwara mbunge nĩ twambĩte kũiguithania na mũingĩ rĩu hau nĩho ndĩrona hihi hangĩkorwo na mahĩtia rĩngĩ niĩ ta rĩu niĩ public participation ta rĩu ĩno ĩrekirwo ndimĩiguĩte ya national nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tuonete gũkinyithia haha kuma rĩrĩa thirikari yanjirie wĩra na kuma rĩrĩa atongoria manjirie gũkorwo magĩthondeka mawatho na gũtwara mendekithia rĩ hena mwĩhoko kana hena kamwĩnani gakuonania atĩ nĩ magakorwo magĩcoka kũrĩ mũingĩ kũmoria ũrĩa marona wega wa this time rĩ na ĩkĩo ngwendaga gũkumia magoti rĩ mũngĩigua nĩ mũrahatĩrĩirio na thirikari he andũ ĩtanathiĩ na nĩ kĩrona he maũndũ maingĩ mathiĩte makarũgamia magoti-inĩ na kĩndũ kĩmwe kĩrerwo mũtiarĩirie andũ mũtiarĩirie kana mũkerwo tũcokai mwĩke public participation koguo na andũ itũ tũngĩkorwo thirikari nĩ ĩramahatĩrĩria hena handũ hangĩ tũrathiĩ ha igoti-inĩ na ũngĩrora magoti maitũ nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria andũ makameta rĩu ũmenye ta rĩu ĩno ĩracokirio rĩa kerĩ ya housing levy nĩ yambĩte kũregwo nĩ igoti ĩno nĩ ĩngĩ ĩrekirwo koguo no njuge atĩrĩrĩ rĩu mũhuko witũ wa hianyo witũ nĩ magoti maitũ na nĩ mararora andũ na makamathikĩrĩria na kũu nĩkuo tũngĩkorwo na mwĩhoko harĩa hatarathi wega rĩ mũgathi kũrũgamĩrĩria harĩ igoti-inĩ yes na he kandũ ngwendaga kũgweta nĩguo twetane mahau gaka ga freehold tondũ nĩ ũhoro ũkoretwo na ũrugarĩ mũno kũrĩa Kiambu nĩ mahe watho ũcio wahĩtũkĩtio 2016 ũrĩa makobetie kuma kwĩ national government no ithuĩ mbunge ĩno nĩ tũrambĩrĩirie nĩ twareheirwo petition nĩ ngurubu nyingĩ citiganĩte na nĩ twatarire gavana witũ na ndĩmũcokerie ngatho tũkĩmwĩra ko magoti maya menemo mena thĩna about with ũkorwo gũtirĩ mũndũ ũkũrĩhio magoti kumana kũu okorwo nĩ kĩrĩa ũrarĩha ũrĩhe kĩa mwaka ũyũ nĩguo na ithuĩ mbunge ya Kiambu tũikare thĩ tweherie ũhoro na no ndĩmwĩre tondũ niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya planning nĩ tũrabangire nĩ tũrambĩrĩirie ũrĩa tũgwĩkĩra mĩgũnda itũ freehold yothe ĩkorwo zero rated tondũ ti wega wahianyũ mũgũnda waku wĩragwo wĩna thirĩ atĩ mũngĩthiĩ kũgayana mũgũnda ũrĩa wanyu mũhetwo nĩ baba wanyu mũtingĩgayana mũtarĩhĩte thirĩ ũrĩa wĩ kuo akaunti na mũgũnda ũcio rĩngĩ ndũramũrehagĩra mbeca tondũ igoti rĩcanjagwo handũ haramũhe mbia rĩngĩ wahota gũkora mũgũnda ũcio nĩ gathara karehandagwo na mbeca iria mũrĩhe citingĩhota koguo kĩu ti kĩhoto ndĩmere na tondũ ndĩkĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ũhoro ũcio nĩ tũwĩikarĩire thĩ petition nĩ tũciamũkĩrĩte nĩ tũrathiĩ tũũcenjie nĩguo tuongerere thĩinĩ we tũramĩta article 17 article 2
twikire migundire mwe itagirwo kukikirihio tondu maigite kaburi haro cia muingi na ki twikire mugunda wa freehold hau ukorwo ho niguo andu aitu Kiambu magikorwo na thayu. Okay, tareke ni ndo hi mundu wi hari urarigwo thirikari nene gwatuga kwina riendekithia ria uria maitho ma Kiambu twirite riendekithia ria migunda ino ya freehold ikore kirutirwo rate niguo ikore ina marihi koguo ni kuga thirikari ya county no ikorwo yo ndiroya onokorwo hi hari rogongo ni twiritwo ni turikorwo tukiri hari thirikari ya county yuge ri kuringana matho maitu ri tutirikorwo tukiriha thirikari ya county uria gwikaga wahianyo ri thirikari nene ngithondeka wandu na ikio twagire na county assembly cia o kundu ta ithu ndwaigua kwina finance bill iria marihagia magoti na ithu ni tuthondeka aitu finance bill na nyamu ici ciuma kuma bill niguo cigituike watho taru ngirora watho wa national ndungi apply kundu guothe taru ngirora county ta Narok gwetagwo community land ni migunda ya muingi uraona mathai makirithia wathie kundu kungi ni mwene urban kundu kungi taru Nairobi nona ni gutingi apply ati watho uria urahuthika Nairobi no urahuthika Kiambu ucio wa mandikite no ithuĩ ta Kiambu county assembly twina rutha rwa guthondeka watho witu niguo safu andu na nikio twenda kwa amend watho ucio wa 2016 niguo tondu ucio niguo gikoretwo ukihatiriria andu tutue tondu witu tondu land ni devolved although kwi maundu momwe matigitwo national government no maundu maingi ma migunda ni ma devolvirwo na nikio masurveyor planners na valuers othe marehirwo county nikio turenda kumarutira tumazirorĩtire freehold kana iria twitaga agricultural land into migunda turi magwo niguo matigakorwo makirihio no freehold ungimi convert to commercial land tuge mugunda ni kuri moro wari maga riu nenda kutua broti cia kurihia hau ni ho igoti riri ukaga no mugunda uria tero kuri moro wari ma niguo twitaga freehold ucio niguo turenda kwehereria igoti mundu ndagakorwo akiriha. All right, turekerie na wakiri Ndeto yo thengi muno kucia kandu karia kamwe karume wa wega muno na muthikiriria agirirwo ni gukwa kinyita ni atiriri maundu maya mothe maumanaga na bunge kana ni bunge national kana ni bunge cia kuria macinani cia county governments maundu maya mothe makorwo me watho-ini ucio na muthikiriria ni agirirwo ni gukora akimenya hingo iria kurekwo kaundu kau getagwo public participation hingo iria andu metwo moke maheane maoni mao watho utanathondekwo tondu ingi monagira watho ucio ngathiti-ini kana wambiriria kurutithio wira matiko meciritie watho ucio kuri hindu wathondekagwo ugereirio thiini wa muingi no hari kiuria kuritie kima kiega muno ikukuragia horo wa riri andu kuruta ciana ciao thiini wa public schools na wakinyitithana na kiuria kiuma hau kiu kia avocado iria njigire gikamaki kemwe etagwo hash ndiroi igio ingi etagwo fuete reke ngwire atiriri ni wega muno ciana kurutwo private schools cigatwarwo public. In fact ongerikana wega muno kwa yenye ndio wa miaka itu ri tene gutiari public school tiari private schools Kenya private schools per se cioka kihinda thutha mutheri tene kwa koragwo public schools na ciana cio magaka cukuru kari kuria kwanyu gicagi cigathie Alliance nie gwitu ciana citu my siblings citu ciathire Alliance maumite cukuru yari gicagi kuria gwitu no wega muno horo cia gucokia ciana ku but ni horo ri wigi githomo kiria raigwa kiria concern ni atiriri githomo kiria kiri private ri is it of the same quality ne kiria kiri public schools how ni ho debate yukagira nikio randa ndire gukorwo ne katari undu muru ciana kurutwo private cigitwarwo public ni undu wa gucenjia quality no uguo niguo kwagira ni gukorwo kuhana aici andu othe Kenya no manyitane mauge atiriri tugutwara ciana citu public schools uria Moi wa Kibaki endaga twakinya ku public school tutambiria gutindika thirikari irehe facilities na infrastructure na cia na maundu mothe maria magirwo ni gukorwo mari ma githomo riu tuthondeke private ni ta ni ndihaga bithi nene muno wa hianyu na ni ndiciragia atiriri niki kingituma kaita ngikorwo ngiriha nginya nuthi ya bithi ino ina public school akorwo ngimenya ino ni public school ya thirikari nikuo ndirariha nikuo ciana ciakwa ciagirwo ni gukorwo cigithomera no twacoka hari murimi ri murimi ono wa avocado urahurwo taxi ino ri ndigwiciria hari kaundu karitu muno enako orathikiria andu makiaria muno nimaga atiriri yes no a tax no ndirariha bithi murimi uyu ararihio mbeca icio ararihio cia tax ya avocado yake no hakinya ni githomo ri mwana wake agathomithio wega atekuriha maundu mangi thibitari agakora kwina ndawa na ndararihio marihi anyita tondu uguo niguo thirikari yagirwo ni kuoya igoti ikarithondeka guku gwitu turoya igoti ria milioni 600 tugathie ku renovate nario nyumba yakirwo na milioni 400 nikaba kugia kengi
Wanyita. So how no mundu wothe aroria atiriri tondu wanenga igoti ri ona hari hash avocado ino yako arenga kiria 3% iyo ri ni atia wathie gwikana ingikorwo ungijokerera ongune maburi mamwe igoti ri koragwo ri almost half ya salary yaku no nawe kuma hau transport everything is almost free hau ni handu magire no ko magicokerera na uhoro ucio muheshimiwa arekereja kwaria horo wegi freehold land mau mothe nimo andu marakinya makeuria atiriri maundu maya mothe twathi turihitio kurihio igoti kurihio kuongererwo even rate na cika introduce kuria citarariri benefit itu iri korwo iri ha ayo thirikari na icio cia county government no ciko explain murimi to cio cikamwira atiri twakurenga igoti riri benefit yaku hari mbeca icio twarenga cirikoragwo ciri mbeca ici. All right. Haya, reke tuigire ndeto ino igi ndio kana ngomita handshake kana ni ndogo na ndio kana njeru kana ni kurugurio raruguririo gatagate ka mundu gwitwo Ruto na Raila. Ni manakire kuria kwa mundu gwitwo Museveni mundu gwitwo Sevo na turakiona makiri atatu magikiaria na kora gitweka ati tena manakorirwo makiaririria muno nigi gutigirira ati mundu gwitwo Raila Odinga ni yukia giturwa agikora ari mutongoria wa urumwe wa Africa. Ndetona nige tocoka ku bururi-ini wa Kenya twaigua ningi ni anjia kurehe njathukano thiini wa gatagati ka mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na timu yake kiama kia ODM na manjia kuheana mikana na toro guo ndeto ino twacoka ningi uko gwitu gicigo kia Mount Kenya ri iratutiga ha na iratutiga tuikaire atia. Thank you ni ndu wa kiuria kiu ahianyu na nigura ku mbere ya njoketie kiuria kiu ndirikanie muthikiriria ni ndaririkania ni mundu etagwo Moses Kamau akorwo architect tumitaga Moses actually withholding percent tukwaragia horo ati 3% 5% 5% ugu hesiri jigana rimwe ongeria mikorofia hesiri jigana rimwe kingori nikio gia thirikari it's not 3% 5%. It's good to put that for the record. Orosi umogwa the public participation is very important and article 1 of the constitution the horo sovereignty adu ugithia article constitution and national values. Public participation is one of the values ya horo asio so ke horo public participation iwa kiario wega article 18 of the constitution koguo ndi horo ukirikiria tukeru haha ndeto eno iho na ndi ndeto ingenetie muno kindu kimwe gwenda kwamba kuga haha na twakire na gikamoro haha I am on record na mutonyangi baho muthi ni tungiarehanira nake thina munene muno because I'm on record jiuga ati ni gukagea na handshake na mundu ugwitwo Raila no makaria na Ruto na mundu ugwitwo mutonya ni arehire thina mwingi muno akiuga ona siraisi ona nuthia siraisi muthirio tutikamunengera. I am on record saying ni ndarora mundu ugwitwo Raila ni ndirona haha niwe guka ngwenda kwaria horo cio na njira ithatu. Number 1 ira ni ndiraiguire mundu gwitwo Ruto akiaria kuria Homa Bay na ciugo iria aratumirire ni iradirikanirie ciugo Uhuru aririe muthenya uria wari wa handshake. Actually arahoire ciugo cia Uhuru arastumira ira tondu aigire atiriri we must have a win-win situation. Ciugo icio ciaritio ni mundu gwitwo Uhuru magia na handshake na mundu gwitwo Raila aigire atiriri bururi uyu ni witu ithuothe o ciugo iria Ruto aracokeririe ira na tugutura ni undu wa kuogokanira koguo no nginya tunjige na win-win. Ugu point yakwa ya mbere yuma riri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni avindiketwo handshake iria ahuriirwo na kirumirwo muno ono aya mareka handshake reje ni akwa confirm atiriri ni onete kabere uria gwabatie ukorwo akiona tondu amejaga nigetha kugia thayu na kugia na maendeleo mundu no nginya containwo na niguka hau geria gituma mundu a containwo uguo kugo mundu ira ni kuratumirwo ciugo almost the same na concept the same nere yatumirirwo hingo ya handshake uguo mundu gwitwo Uhuru for the first time ndi avindiketwo na ndirio hau ndireyuria atiriri andu aya mariaga na maronire ite na ritwa Raila na Uhuru riu meku maracuthiria meha mbica ici cioka cia Uganda kioni aracioneire ha Gachagua to ni ategete mitego ni atwirite ategete mitego nginya State House na kundu guothe nigetha mundu gwitwo Raila takana kwiririe Ruto ndeto ino ramukinyeire eha
Karonzo ina andu na Kimani wa Icung'wa aria maturaga kanua kao no nginya kaime kiugo Uhuru kana kaime kiugo Raila ndeto ino iramakinyeire meha maramikuirie atia hihi mena kieha nä mareyåria gå gå thiä atä a tondå reke ngwä re ciana cia ndigå iria igåtigwo kuo kana igå gä a kuo thutha wa å horo å yå na nä å kuona President Ruto is totally determined gå tigä rä ra na nä twaririe oro haha na ngä ra andå nä hingo ndeto ira ndionia ngathä tia ire ä atä onayo må thä nä kugä te horo wa secret meetings ciakĩtwo secret meeting ĩyo twamä arä haha ithuä nä twamä onete nä twamä onete ithuä twaigire haha må cemanio nä watånganwo Mombatha na watånganwo Mombatha Obasanjo nä gå kä te komediati na Raila nä erä rwo kä rä erä rwo na Raila wega wake nä atä rä rä ndanegociätagä ra må ndå å ngä no wiki muthuri ucio nä erä rä må ngä ingä haä thire nä wä kaga atä nä oä må ndå githani nä gä athiå rå etamagä ra nake. That is my point number one. Point number two, nä ndä rä ra twä yå rie atä rä rä Raila angĩona gĩtĩ kĩu which is most likely tondũ gĩtĩ kĩu tũrerwo nĩ gĩa gĩtarũ gĩkĩ na ndirĩ ndaigua andũ angĩ meyumĩrĩtie mena interest tarũ Jaka Kikwete ndaiguire akana in an event atĩ nĩ ma-succeed no nyambe ngũririkania atĩrĩrĩ ũmenye thogora ũrĩa tũrarĩha twĩ ta bũrũri na thogora ũrĩa Ruto egũkorwo akĩrĩha nĩ thogora nĩ areka mathabu make akona atĩrĩrĩ na nĩho ngũkĩra kĩnyambe njĩke atĩ ngũrĩkĩria haha ngũkwĩraga thogora ũrĩa ũrarĩhwo tarũ nĩ kuona hingũra marakorie mũndũ ũgwĩtwo Museveni ndũgecirie Museveni akĩarĩria ũhoro wa gũsupport Raila mekwaria oro ũguo no nginya nake angĩrehe demand ciake amaririkanie atĩrĩrĩ ĩno mwamenya andũ aya nĩ mũragiriria ngĩragĩrie maguta kwanyu na nĩ mũrengagĩra igoti haha igũrũ niĩ nĩ ngweheria cira ũyũ ndĩramũthitire no na inyuĩ maguta makwa you have to give and take ũngĩona thirikari ĩtĩkĩte kũgĩra in a give and take negotiations na bũrũri ũngĩ na nĩ mũndũ ũrateterwo ti bũrũri tondũ tũtinathiĩ interest cia bũrũri twathiĩ interest cia mũthee ũgĩtwo Raila nĩ gũkĩona thirikari nĩ ĩkuĩte ũhoro ũyũ na njĩra nditũ mũno tũke haha hakerĩ nĩ athiĩ Raila nĩ athiĩ tũgũtigwo atĩa number one nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno tondũ tũtirĩ tũragĩa na mũndũ ũhotete kwĩyumĩria na ũngĩhota kwaria tondũ nĩ kuona mathĩna maya twagweta ũhoro wamo haha ma 5% withholding nĩ wona kĩ ta nyamũ icio nĩ ikũreherwo haha Raila ategũkorwo akĩaria tondũ rĩu ndangĩbinga andũ aya nĩkĩo ũronia nginya nyamũ ya housing andũ ake handũ ona ha mahoterwo mbunge nĩ kuma maimire tondũ mena aramenya atĩrĩrĩ mũthee nĩ aretha gĩtĩ na mũthee ũngĩaga blessings ciake nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkũrehe thĩna koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ as Kenyans twĩ ya Kenya nĩ tũgũcaba tondũ mũndũ ũrĩa watũtetagĩra mũndũ ũrĩa ũrathiaga barabara mũndũ ũrĩa wĩ guts cia gwĩka maũndũ nĩ ehera no ririkane atĩrĩrĩ na nĩguo tũwĩyũrie mũno no ũngĩiyũria gĩtĩ kĩa Raila no ũngĩinjĩra iratũ-inĩ ciake I can tell you gũtirĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ-train wits iria mũndũ ũgwĩtwo Raila akoragwo nacio nĩ ndũ arutĩte kũndũ kũraihu mũno tũraria ũhoro wa mũndũ 1982 wendaga kũgarũra thirikari nĩ wanyita tũraria ũhoro wa mũndũ ũthiĩte njera ũgeka maũndũ marĩa rĩu hingo ĩyo kuga atĩ gĩtĩ nĩ gĩkũnengerwo bandi naũ mũndũ ũcio ndathiĩrĩire njera bũrũri ũyũ mũndũ ũcio ndahũrĩirwo bũrũri ũyũ mũndũ ũcio ndarĩte tia ngaci iria mũthuri nĩ yanĩte place yake na akaingĩra ngoro-inĩ cia andũ kwanja kũingĩra ngoro-inĩ cia andũ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Raila nowe mũndũ ũrĩa ũtwaraga andũ makagũa na magathiĩ na mbere na kũmũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kawaida mũngĩthiĩ ona kĩama kĩrĩa mũthiaga na kũu mũthiĩ mũndũ ũrĩa mũtongoragia kĩama kĩanyu mũthiĩ ũrĩa mũgwĩkaga mũremwo nĩ kũingata mũingataga Raila nowe mũndũ ũrĩa consistently othiĩte ithurano-inĩ ithano agĩtwaraga andũ kũgũa na makaima o hau onao na magaikarania meteire ũkanagwo oro hiu ĩngĩ na makamwĩtĩkia rĩu kuona mũndũ ũngĩ ta ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno na Ruto nĩ ũyũ ũguo koguo ndĩrakwĩra atĩrĩ ũyũ athiĩ haha Ruto nake nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo through pass gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ no nĩ ũgũtigwo handũ horu mũno andũ akĩrĩ mamũthikĩrĩrie na mũthikĩrĩrie wega mũno mũtũraga mugaga ũhoro wa namba cianyu na mũkaiga ũhoro wa hinya wanyu na atĩ nĩ inyuĩ aingĩ na kĩ na tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũtarĩ na wĩtĩkanĩrĩrio tũkiuga haha tũkĩrwo nĩ ndakĩrĩrwo mwena ũcio ona gũtuĩka ndĩriraga mũno na mũtonya naũ tũkĩingĩra harĩa tũtarĩ na agreement ũndũ twĩtĩkanĩrĩirie tũkiuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ tũkũmwĩhoka nĩ twakĩmwĩhokire no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa megũtigwo ta ciana cia ndigwa nĩ ithuĩ tondũ wa rĩrĩ andũ matingĩtĩkia na ndĩraiguire kuorangio ũguo hwaĩ TV-inĩ cigana ũna andũ a Nyanza kũngĩthio gĩthurano gatagatĩ ka Raila ka mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Ruto
mangä trust Ruto makiria tondå ona nä akioete mwana wao kamwä ra kä ndå na akamũnengera å kä ra å rä a mangä trust Kalonzo å guo nä kuga atä rä rä Nyanza ĩngĩ nyitana na Western na manyitane na andå a Rift Valley game ya gĩthurano kĩu nĩ thi rĩu mũndũ wa Mount Kenya ona ũngĩgeria kũrũgarũgĩre kũu Gachagua witũ na andũ aitũ arĩa tũtũraga twĩraga haha tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tuona thĩna na tũtikoragwo na ngari itũ tũtirĩ na kĩama gitũ ndĩna ndeto nyingĩ nĩ gũkũhe nĩgetha arĩa angĩ mangĩmbata hihi hanini nĩgetha twĩke atĩrĩrĩ njũke ngũrĩkĩrie ici ingĩ ngwanjĩrĩria harĩa arĩkĩria tondũ ndigũcokera ciugo nĩ amĩtema na njĩra nene mũno na njuge atĩrĩrĩ Raila nĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ worĩra gĩciaca na nĩ mũndũ ũtongete na siasa nawe akoragwo riko no ndakoragwo atĩ na accountability tarĩu ndegũkorwo na accountability o yothe ĩgiĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu onokorwo nĩ ekuona gĩtĩ rĩu arĩkoragwo na kũu nja accountability ndaiga atĩrĩ gũtirĩ mũkenya ũkamũria atĩ watwĩrĩire bara na nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Number 2 ndĩrenda wone Raila ũcoke ũthiĩ Nyanza especially Gĩthumo nĩ ũkuona indo iria arehete Gĩthumo out of the agreement akoretwo nacio thĩinĩ wa thirikari na ndarĩ atuĩka mũthirikari tiga no rĩmwe akĩingĩrire ta prime minister ndĩrenda wone development iria arehete mũthenya ũmwe tu thutha wa mũcemanio ũcio rĩ Ruto nĩ arathire Homa Bay he kĩrĩa areranĩire na nĩ ũkũmuona agĩcera mwena ũcio wa Nyanza in fact araugire mambura maya mangĩ nĩkuo tũrathiĩ October tũrathiĩ kuo nĩ mweri 20 tũgakorwo kwĩtagwo Mashujaa tũgakorwo Homa Bay that can tell you ũndũ ũcio no waingĩrana ndarora Museveni ararĩ na interest ciake Ruto ena interest ciake atĩ nĩ ekwehererio mũndũ ũrĩa ũmũgiaga Raila nake nĩ egũkĩonaga turwa no nĩ ndĩrarorire mũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩ hau na ararĩ na hĩa na ngona nĩ ithuĩ acio no wanyita gĩkũyũ kĩu na ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ acio mararĩ eroreri acio mararĩ na hĩa na nĩ ũkĩmoĩ ndikwenda gwĩta andũ acio no ũguo nĩguo kũhana haha rĩ twatũraga na mũndũ wĩtagwo Eddie haha na nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ mũheshimiwa he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra niĩ ndikũrega Kenya Kwanza nĩ kũhotana no ingĩenda atĩrĩrĩ twambe twĩkanĩrĩre ngirimiti nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩguo kũngĩgoka mũgeni rĩ ngirimiti itũ igakorwo metha igũrũ gĩtũmi kĩrĩa Uhuru atangĩekanĩrĩire ngirimiti na Raila mĩaka 5 ya mbere rĩ nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ngirimiti gatagatĩ gake na mũndũ wĩtagwo Ruto and it was a written document meaning ũngĩabutire mũndũ wa Ruto wacokagio wa Ruto ndwacokagia mũndũ wa Uhuru in fact nĩ side ya Uhuru yaheanire the other side ya Kenya no andũ a Ruto marĩ a Ruto aya angĩ marĩ a Kenya kuma kũndũ gũtiganĩte tondũ kwarĩ na ngirimiti twageririe kwĩra Eddie hame na mũtonya na niĩ twakoragwo haha tũkĩina tarĩ rwĩmbo tũraina mwahota gũkĩhotana no nĩ kũrĩ na ngirimiti mwĩkanĩrĩire. Number 2 ũmũthĩ ũyũ rĩ tũngĩrwo kwĩna gathĩna rĩ he kagui gaitũ kaihĩta twĩnako Mount Kenya o mũndũ ena kĩama gĩake koguo tũronio ũhoro hana atĩa Western Bloc that is Nyanza na andũ arĩa twĩtaga Western mangĩnyitana na Rift Valley hatirĩ ĩno nĩyo yetwo nĩ Mheshimiwa Ikonya a through pass 2027 koguo kĩrĩa kĩrabatarania haha rĩ nĩ twĩtĩkĩrei na wakiri nĩ ngũmũria atũdraftire kaũndũ kau tũkorwo twĩ opposition tũgĩũkwo gwitũ rĩ mariũkaga na goodies thĩinĩ wa Mount Kenya twĩtĩkĩre twĩ opposition arĩa nĩ mathiĩ thirikari-inĩ tondũ tũrerwo atĩrĩ nĩ ngathĩti ya ira ona mũtionete Raila nĩ ekwanjĩrĩria kũgathĩkĩrwo andũ thirikari. Alright kaũndũ ingĩenda kuga wahia nyũrĩ na thirikari ĩkĩrĩ itũ ithuothe rĩu ona agĩkama rĩu ndĩrona tondũ hĩndĩ ĩyo angĩ akĩhũragĩra marebe Raila nĩ kũingĩra mũrakĩingĩra thirikari-inĩ nĩ kuoneka roreka rĩu mũgĩũkĩte thirikari-inĩ kĩndũ tũngiuga consequences kana impact ĩno ya handshake gĩthurano gĩa 2027 nĩ ndĩrona nĩ gũgakorwo na kĩrĩa twĩtaga voter empathy andũ nĩ tarĩu mũgĩkũyũ harĩa mũno aimagĩra Raila ekoragwo determining factor ya gĩthurano gĩa mũgĩkũyũ ũngĩrora kaingĩ nĩ tumagĩra nĩ gwĩtigĩra kĩrĩa gĩtagwo Raila mania rĩu kĩgũrwo Raila ndagakorwo ballot-inĩ nĩ gũkwacua rĩngĩ 50% ya gĩkũyũ matigathiĩ gũikia kura tondũ kĩu gĩkĩo kĩmwe gĩkoragwo kĩguoya another kĩguo gitũ ĩraire harĩa tondũ it's a force to reckon no nginya twĩtĩkĩre tondũ ikonya kuga Raila nĩ force to reckon with tarĩu gĩtĩ gĩkĩ araheo
nikio gĩa propose irwo mutumia wetagwo warĩ waziri wa foreign Mohamed no gĩtirĩ na ũrugarĩ ta ũrĩa rĩu thaa ici kĩnaguo kĩũndũ kĩnja kĩramakia Azimio yothe tondũ rĩu ũrona nĩ ndĩrona kũrĩa kwao kwĩna kinya kĩrĩa twĩtaga life succession yani kana nĩ mũtongoria ũcio ũngĩ kuma Homa Bay kana kuma Siaya kana rĩu kũu guothe tarĩu ũngĩthikĩria ona radio ĩrĩa ciaragia kwao rĩu no ũgũikĩra iratũ-inĩ cia Raila ũngĩrora nao Azimio nĩ ona Oparanya nĩ ũkuona Joho nao nĩ kĩũndũ kĩ Raila no nguone nĩ force thĩinĩ wa siasa cia Kenya nĩ force rĩu ithuĩ Agĩkũyũ nĩho twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mathabu ma mothe rĩ nĩ twakĩrĩte agĩkama thirikari no nginya ĩgakorwo na shareholding na no tũkĩnyitĩrĩire 47 ĩrĩa itũ ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo tũmĩmenyerere shareholding itũ no tũmĩmenyereire na tũkĩrĩ thutha wa mũgathe Rigathĩ hau twĩtĩkanĩrie nowe mũtongoria witũ thĩinĩ wa kĩrĩma na no tũkũkĩmũnyita mbaru tondũ ona mangĩnyitana ndũngĩira kura cia Mũgĩkũyũ no kura nyingĩ rĩu kĩrĩa tũngĩka nĩ gũcirehe hamwe ĩndĩ ĩngĩ twagayanĩte nĩ wamenya Agĩkama makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Jubilee na rĩu ndiũĩ Jubilee Jubilee ĩrĩkũ tondũ gũkĩrĩ na gĩthĩna gĩa ũtongoria rĩu tũkorwo tũkĩaria kana no tũkorwo ene Jubilee me gũkũ tũkorwo tũkĩaria rĩu tweherie ũhoro witũ wa Jubilee na tweherie ũhoro witũ wa kĩrĩa rĩu tũkorwo twĩ Mũgĩkũyũ rĩ interest citũ rĩ tũkĩu nĩkĩo kĩna bata tũgũcinda gĩthurano tondũ rĩu ũngĩrora president Ruto nĩ mũndũ ũmwe wagĩrĩirwo kũmũrora mũno rĩu nĩ ahota gwĩtwara Nyanza wika ũmenye Ruto nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kana kwĩna kingpin kana rĩu ũronire rĩu tarĩu ndĩronire Homa Bay ta maina rwĩmbo rwake nĩ maina rwĩmbo rwake ũguo muona ningĩ ingĩra kũrĩa kũngĩ so na ithuĩ Agĩkũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tũgũkorwo ha nĩkĩ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa economy nĩ play a part na twagĩrĩirwo economy ĩno tũrabuild rĩ na ithuĩ korwo ĩgĩtũcokera na nĩkĩo wona hĩndĩ ĩngĩ tũkĩargue na nĩkĩo twaigaga thĩinĩ wa thirikari twĩ amwe twaigaga tũkorwo shareholding ũrĩa ũkũrehe kura nyingĩ noguo nawe ũgũkorwo ũkĩgetha nĩ tũhetwo itĩ nyingĩ nĩ twĩtĩkanĩrie ona tũkĩhũra thirikari tũkĩona itĩ nyingĩ tigũ citaraha ndũĩ ona kana ithe tũgandũ itũ makĩrĩ kuo tũtingĩmĩhũra hakuria itũ marĩ o kũu ndingĩ ndarĩ angĩ ndakinya itĩ cia mbeca no ithuĩ tũragĩcontrol na kĩ no rĩu ũcio tiguo wĩna bata ũrĩ na bata nĩ ũrĩa tũgwĩbanga ta Gĩkũyũ gitũ tondũ andũ marehaga thirikari nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekwao na tigona nĩ magoti mau maroka ũngĩrora rĩu maũndũ ta rĩu nĩ ndonire macani kahũa nĩ mambia kũrorwo nĩ mathiĩ igũrũ ta rĩu niĩ kũrĩa njaragĩrĩria kũrĩa gwitũ Nyathũna no njuge matumbĩ nĩ mathiĩte wega tũtirĩ twathiĩ tũrathakĩra hau magana mana ma 20 tũngĩkorwo maũndũ marĩa matũgiaga no tũhote thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo tondũ rĩu ũrĩa kuonania next time ũtigakorwo na opposition tondũ angĩkorwo Kalonzo twetereire atĩ nĩwe gũkorwo opposition leader na kinya Gĩkũyũ gwake rwa Easter kwĩra twĩharĩrie nĩ ithuĩ tũgakorwo thirikari-inĩ Gĩkama tũgũthaka wega tũgakorwo thirikari-inĩ rĩu hau nĩho tũranagĩrwo na no wega tondũ nĩ baratha rĩ nĩ wega mũno kũringana ndihĩtagia mũtanahĩtia rĩu mũtaiga atĩrĩrĩ tũgakorwo thirikari-inĩ no gũkaringana tũgakorwo thirikari ihana atĩ no thaa ici tũrĩ thutha wa mũgathe Rigathĩ atĩrĩrĩ bana ahianyo kenjiga maũndũ maigana ũna ũndũ wa mbere ũrĩa ngomba gũkorwo ngiuga niĩ in person hakwa mwenyewe I support Mheshimiwa Raila Odinga gũsupportwo nĩ thirikari kuoya gĩtĩ kĩu kĩa chairman of the African Union Commission. Na African Union Commission ĩno rĩ nĩ ta secretary ĩrĩa ĩranaga African Union nĩ ũrĩa ũngĩkorwo na kambuni nene ũcoke rĩu harĩa hena managers harĩa gatagatĩ-inĩ. Koguo Raila angĩoya gĩtĩ kĩu kana nĩ ekuoya akauma bũrũri ũyũ athiĩ biũ akarute wĩra nja nĩ ũrĩa heragwo atĩrĩrĩ nona ũrĩa ambassador appointagwo agathiĩ biũ gũkoragwo ndarĩ gũkũ rĩu atĩ mũtiramuona gũkũ street-inĩ gũkũ Nairobi akĩheana gĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ enja biũ Addis Ababa na kũu
kunu kwagirwo ni gukorwo agithia I support that position very well agirwo ni akorwo akiheo giti kiu nigetha gikorwo kiri giti kiria agukorwo akirikiria nakio maundu maria mothe ni arutete maundu ma bururi wa Kenya na ni arutete riu agirwo ni gukorwo akiruta maundu ma bururi ucio Africa. Reke atiriri ni ndiraigua ndina kiha muno ngigua rurire rwitũ haha rwa Mount Kenya rukiurania atiriri ati Raila athie ri tugutigwo ha rurire ruru ruothe ri ni kuringana uria ngiritwo ni Mheshimiwa Gachagua ri kana ngiguite akiuga ri ruothe ruri thutha wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, isn't it? Na turiru atiriri ni Mheshimiwa Gachagua ati rurire ruru rwamuheire 80% Ruto na githurano kiroka rukumuhe 100%. Ni uririkana Gachagua kiroka magitwira atiriri ndahotire kurubanga wega muno rwamuheire 80%, kogo rukumuhe ki kia 2027 gikamuhe 100%. No raturete ni kuhita Raila kuoguo ri reke tita kinyo horo wa mitego ni mundu atega no gateguka uratega thii kanyu ni mwatega gakora mutego uri urategire ni urateguki na ndonyita na nduramenyekana niki kira utegurire no ha 100% tondu Mheshimiwa Gachagua ni atwirire wega ri ni tutige gwiciria atiriri ati ni tucokete thutha kuma hau 2027 kuringana Honorable Rigathi Gachagua rurire rwitu rwa Mount Kenya lukahe Mheshimiwa William Samoei Ruto 100%, and I support that. Leu haria haragicoka gutuika ati ni twatigwo handu tutari nyama-ini ka rũa-ini ri ndiramenya ni hawega muno tondu ungirikana wega muno rurire ruru nginya thirikari-ini ino ya kiambiria nginya thutha hanini twari twatiriri ona Mheshimiwa Ruto angiaga guthura running mate kuma rurire rwa Gikuyu no gikamuhe kura ciake ona ngioire running mate kuma region ngana ngioire Kalonzo Gikuyu kingiamuheire kura iria kiamuheire uguo niguo twerirwo tondu it was about Ruto, it was not there about anybody else. Dio ni hana ikinya hagatuika ta haracenjia position ni ndekire ni gucenjia position ya agire ni gukorwo o uguo eri tondu tweri wate ni Mheshimiwa Rigathi ningi undu ungi ati ni kuri shareholders na non shareholders. Leo dio ni kikiratuma gikoge gicirie Raila ehera ni matiga gutuika shareholders. No, Raila ehera ri shareholders na magire ni gukorwo makiongerereka tondu riri kwakiongerereka thutha Ruto tondu aria marakiri na Raila tutikiagirirwo tugicoka ithuothe tuthame tuthie mwena wa Ruto ithuothe koguo niguo oria twerirwo atiriri turiguaga wahito tukaigua Ndiang'ui hagathomo 1 2 3 tukaigua mundu ungi Mwangi ni ekirwo giti-ini uguo noguo hagathie nginya thutha 2027 niguo he guthie Raila eherera giti niguo hagathie kuma thutha 2027 meciria maitu ma giti giki kia president twagirirwo atarurire rwa Mount Kenya twagirirwo tugukorwo tugiciria uhoro wakio na ku 2032 uguo niguo twiritwo ni aendi niguo turerirwo tukerwo ni a Mukonya tukerwo ni a Rigathi Gachagua na tukerwo ni Mount Kenya leaders aria mari thiini wa UDA ati giti giki kina Mheshimiwa William Ruto miaka 10 kuma hau niho tugakorwo tugiciria uhoro wakio koguo ri nie ndarora uhoro ucio wega ri ni wira mubange no kabangika wega ithuĩ turi mwena wa Raila ri ni twitikirite athie na ikarire giti kiu wega na ikarire wega na guku ithuĩ aria twatigwo tutari na mundu uria tungikiuga ni aratutongoragia no tutigagitinde tukirwo ni andu aria mari rurire-ini rwitu atiriri ati ni matigwo heho-ini tondu hatire heho hena president ni turikana tweri gukinya ni Mheshimiwa Gachagua ati he is our kingpin. William Ruto is our kingpin. Mount Kenya position ni ndagire ni gucenjia atora ati tondu Raila ni eherera uguo and that is my position ya kuga atiriri ni twagire ni gukorwo tukimu support let Raila go and manage African AU na ni ndiraugite kahinda kangi ngirikiriria haha uga atiriri Mheshimiwa Raila Odinga ni aturite augite atiriri we ndara recognize William Ruto as president. Ni droni na ndikite maita sentence imwe ra mwitite president maita mana koguo ni kuonania muri recognize wega muno as a president. Now that is a unity we are talking about. It is very good. Umuthi ni good ifana wakiri Raila ti gutweherera atweherera Raila ni kuingira gwitu kuria turari shareholder aingirio ta shareholder indirectly koguo kiria kirari gwitu thirikari-ini ri nikio turaigua ni giko affectwo as far as Kenya Kwanza is concerned. Koguo hau ndaria ta mu Kenya Kwanza nie ndi ta
mundu uri urari mwena wa Raila ri kana wahuragira Raila marebe ri nie ni njugite no athie threat kiundu kiria ndina kio kiguoya kiria ndina kio ri no uyu ungihota gwitana maandamano mathio thiini wa ndenda kuga atiriri tungikorwo ni twahinyiririo na ni turenda kwira thirikari undu ri tariu ungirora uria public participation yekirwo ya finance bill 2023 93% wa against no yathire uria mendaga meaning ni wira ni exercise in futility ndiraruta wira mundu uyu ungituma ku affect kwirwo atiriri ona kurari na kamiti ya gucagura andu a IBC makarugamia uri no ucio ngiingira kiratu gia kurugamia thirikari iyo niyo fear kana niko kaundu karia kena andu mundu ucio ngirugama no arugamie kaundu karathie uru thiini wa thirikari ona taraka kulikania tiri ha tugitiriha urikana ha tuna office turathondekera ya prime minister niho turorete na turathondeka office ya mundu gwitwo opposition leader the leader of opposition ne agurehwo kuria bunge umenye mundu uri ugutigirwo ithenya riu most likely ni mundu gwitwo Kalonzo nake okorwo agucitio agithira ngari ya thirikari na thigari cia thirikari na maundu maria mangi mothe in as much as there to opposition hari ai ndureci ene okorwo akiplay role ya opposition nyagucio haha uguo kindu kiria gitagwo opposition Kenya gikwamba okorwo githirite totally no gwera wiho ni atirita watage kama achuga hingo ya handshake wengi mundu gwitwo ruto kiria gitwira atiriri handshake ino ni yahutia ore ni yambia gwika atia kuhatiriria ino ikuria u kiuria ni atiriri ino handshake ino ikuria u ni ithio kuria ikuria andu akirima tondu twagukorwo twi kindu kimwe na twagukorwo na ngari itu mama matoko tugathie na UDA o ino ithue andu itu mumenye twakorwo turi in fact tugakora riri mundu wite ya gukwa juga ni leader of majority watoka na kora leader of minority nake mundu uyu tuga ni we kingpin itu guku ati niwe utunyitirire kuria ukore official opposition leader nona hena giti already giti ni kirathondekwo watoka na kora gacagu niwe leader of opposition na kikima nwe isongo leader of K minority da ekoro wa mono na akoro opio wa dai mwirire twiharirie wega sekendi mana mathira njuge thengi mundu uri ndo akamweke gaka umuthi gukiukite kiratu-ini kia mutonya na njokie ngatho na ni anjira ni atuthikiriria njiri andu akiambu gwitu ni kwega na twina gavana uraruta wira na ndiakorwo guto twae na ikonya mawira maria turutite ndiguka kumagana no ni maingi kiria turahoya ta andu akiambu ni aheo kahinda mundu aheo miaka 5 kare kwa aheo miaka 5 na aheo gitio uguo no wingi hoya na njira andu akiambu matikorwo ni hinya na kuria gutigarite ni njwe breno ni thugetie tubara ni tuka tuthondekete na maundu maria mothe mekuo ithui kiambu turenda thayu niguo turuta wira na tutigwe inegene thank you muno. Thank you. Na wage ndio bisofu histo tukoretwo tukiruta wira nake etagwo Muturi wira wa kanisa madukani ye ndaimira kanitha inde ici cia gikonya riu kwa ukuria kambi-ini kwariria nona nake curario njohi kuri kwo twambirie ithomo kuri kwo thoma sasa reke tukinyie hau yuma baratha etabuni ya kameme kau kamegetidia thayo gitagwo John wa Hianyo.